Hindi ya igongona rĩa 37 rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 287 thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrigitani wa mahiũ wa Itindoba kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Igongona rĩrĩ gĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa mahiũ ministry-inĩ ya ũrĩmi Ndagĩtarĩ Christopher Wanga hamwe na mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga Gĩthanda Wachira. Kũringana na Ndagĩtarĩ Wanga, thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia mathukuru ma kũheana mathomo ma ũrigitani wa mahiũ na njĩra ya kũmahe macini cia gũthoma gũtigĩrĩra nĩ magĩa na ũgĩ ũrĩa ũrabatarania gũtungatĩra arĩmi. Wanga augĩte thirikari kũgerera mũbango wa bottom up ĩgũkorwo ĩgĩtigĩrĩra arutwo aya nĩ mahota kwĩyandĩka mawĩra. Utaandikwa ama utajiandika. There is always the need for veterinary services. The farmer wants to know how to feed his animals. The farmer wants you to treat his sick cow. Please, the whole world is open. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana Gĩthanda Wachira augĩte ta thirikari ya kaunti ya Kirinyaga megũkorwo makĩhe arutwo aya mĩeke ya mawĩra nĩguo kũhota gũtungatĩra arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũgerera mũbango wa Wezesha Kirinyaga. Tarũ thirikari ya gavana witũ nĩ mwe cumulatively mbeca iria ĩkoretwo ĩrutĩte nĩ milioni 340.3 through Wezesha program ciake cia Wezesha. Na harĩ mbeca icio milioni 205.3 ithiĩte ga support groups 619 group 619 na harĩ na mbeca icio group icio ithiĩte group-inĩ icio nĩ group iria irakũria avocado, tomato, beekeeping, fish. Mbunge ya kaunti ĩno kũgerera speaker Mũteti Mũrĩmi nĩ meranĩire gwĩkĩra kĩgĩna bajeti-inĩ nĩguo kũnenehia thukuru ũhote kwamũkĩra namba nene ya arutwo. Thirikari nene tũhote gũteithĩrĩria cukuru ĩno kuona capacity. Maiguĩra makiuga matikoretwo magĩbacĩrĩtwo nĩ thirikari, no twende thirikari ĩno cukuru ĩno ĩkorwo ĩkĩabsorb arutwo aingĩ piũ. Tama graduate gũkorwo mangĩheanwo Kirinyaga matengenina nginya wodi ĩmwe. Nĩtũkwenda so many extension officers kũhota gũthiĩ thĩinĩ wa ground ku build capacity. Rĩu arutwo aya nĩ mahoete thirikari kũmateithĩrĩria na indo cia kũruta wĩra kuona iria maragũra irĩ na goro na ingĩ ao matirĩ na ũhoti. Ũndũ tũngĩhoya kũrĩ anyiti itemi kana thirikari no ĩgerie gũtũgũithĩria equipment iria tũhũthagĩra itige gũkorwo ciĩna bei ya igũrũ nĩguo tũkahota handũ ha kũrĩkia thukuru gathiĩ gũikara ũguo na nĩ ũthomete igerie gũtũgũithĩria nĩguo tũhote ku afford. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrigitani wa mahiũ wa Itindoba kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.